Icunjĩ cia thirikari, icunjĩ nyingĩ mũno igayanagio. Ũngĩthiĩ ũrore gĩcunjĩ gĩtagwo gĩkĩ gĩa county rĩu gĩkĩ tũrarĩrĩria, sharing formula, ũrakora hena county imwe iranyita mbia ta maita mana ma ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩnyita. Ũgacoka ũgathiĩ ũgakora handũ hangĩ hena kĩgĩna gĩa thirikari gĩkiuma, hena mbeca ciĩtagwo equalization fund. Ũcoke ũkore kinya donors magĩũka mathiaga o kũndũ kũrĩa kũmwe. No ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, na ĩno ndiraria ũhoro wa o county iria iraheo mbia nyingĩ, ndĩrauga ũhoro wa county ciothe. Mbeca ici tũraheo rĩ, kana mbeca ici iraheanwo kũndũ kũrĩa rĩ, ũgakora effect ya mbeca icio nĩ kĩndũ nĩ nini mũno, especially iria ithiaga kũrĩa county-inĩ. Ũguo ngĩuga atĩrĩrĩ, wa mbere, reke ũgai wa mbeca ũkorwo wĩ equitable. It cannot be equal, no ĩkorwo ĩ equitable. Na watuĩka equitable, area iria need gũkũ develop, reke develop nĩguo ihote kũruta magoti. Na njuge atĩrĩrĩ, harĩ rĩu county ciothe rĩ, thaa ici nĩ tũrarũĩrĩra atĩ andũ maheo mbeca, no mbeca iria iheetwo county rĩ, ũrakora kinya ũhũthĩri wa mbeca nĩ mũru mũno mũno makĩria. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo accountability thĩinĩ wa county. Ũguo rĩ, niĩ ta rĩu ngĩrũagĩrĩra county yakwa ya Kiambu ĩheo mbeca nyingĩ rĩ, no nyende still kũrũĩrĩra njuge atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa kĩnini mũhetwo rĩ, kamũtangĩkĩhũthĩra wega. Kinya kĩrĩa woi wa magoti, ũrakora county ta rĩu ĩno ya itũ ya Kiambu no yoe kinya bilioni 8, no ũrakora mbeca iria maroya kuma rĩrĩa devolution yanjirie moete less than 3 billion. Mbeca icio ingĩ ciothe ithiaga mĩhuko ya andũ. Ũguo ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũtetire, nĩ tũranegena, twohwo mata tũkiuga county nĩ yongererwo mbeca, no rĩu rĩ, twĩhota twĩruta wĩra mũingĩ wa kuga county yongererwo mbeca, icoke ciothe ithiĩ mĩhuko ya andũ. Kĩu nĩkĩo kĩmako gĩakwa, nĩguo thĩna wakwa. Ũguo twĩ bũrũri rĩ, reke tũthune moko mĩhuko, reke twambatĩrie thogithi na tuge atĩrĩrĩ, ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, reke tũheo mbeca, reke mbeca ihũthĩke wega, na to Kiambu, na to Central Province, kũndũ guothe, especially county governments. Na no nyende kuga atĩ nĩ kũrĩ system ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Kamĩtĩ ciothe cia assembly ciathiĩ ciaruta wĩra ũrĩa irutaga, ciconsultaga na executive, igacoka igatable report thĩinĩ wa assembly, ĩkarĩrĩrio, rĩu statement igacoka ikamĩkwo. Ithuĩ county ya Kiambu ĩna capacity ona ya kũrogota mbeca nyingĩ gũkĩra ona icio milioni 8, na nĩ tũĩ mathĩna marĩa makoretwo mekuo, na nĩ tũrageria gũ seal loopholes icio. No ti kuga atĩ riboti ta ĩyo ũguo rĩu ĩkĩrĩtwo ĩgathiĩ ĩgaikio magathĩti-inĩ nĩ ĩrahota gũtũteithia. Hena njĩra iria, na nĩ tũrĩmwĩra, tũthondekete nĩgetha tũhote gũ collect revenue ona ĩkĩrĩte mbeca icio.